Kurekia na ngera gwako gwaku na ngera gwaku nyita gwakegia Sabina tuhoithie ririkana family ya John awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu nituoka maguru-ini maku kiroko kia umuthi tukikugoca na tukiambararia ritwa riaku tukiuga gutiri ngai ungitiga we ni ngatho muthamaki mwega ni tondu wa kiheo kia murata witu gwitwo John Di Matthew uria watuheire oro uguo tuhu uria uramuheire matuko make magwikara guku thi uria urahuthirire kwariria rurire rwaku ukorwo ari ndungata yaku utwirite maundu memega kana mari moru tugacokagia ngatho na nikio kiroko kia umuthi turenda gucokia ngatho tukiuga ni wagerie ni tondu wa muturire wa John ithengio ni tondu ni wamutuire aheanage ndeto ciaku na muno aragirie rurire ukimutua munabii wa ihinda riri niguo atwire ta rurire tungiikara na ta bururi wa Kenya ithengio ni tondu uramuhete family yake no kamuhe ciana ukamuhe arata ukamuhe fans aria aragirie thiini wa rwimbo thengio ni tondu wa miaka miingire uramuheire ona gutwika utwiraga mwaka umwe no ta miaka ngiri hari we na miaka ngiri ta mwaka umwe ni turacokia ngatho ni tondu ronire ni wega uhurukie John tura recognize ati urari ogiteine oneria John acamani na mutino na koguo tutingikuria kiuria ni tondu we nduragio kiuria no uria tugikuria ithe witu wa iguru ni ati uririkane family yake kahinda-ini gaka mari na kieha kahinda-ini gaka matunyite umwe marendete na utwehereirie umwe turendete bururi wa Kenya muthamaki wa iguru reke tumenye urenda gututhomithia atia twika kirathimo kuri ciana ciake twika kirathimo kuri mutumia wa atumia ake twika kirathimo kuri arata ake tuonererie gacira muthamaki mwega tuonie na gikuo kia John ungienda tuthome atia no ungienda turumirire makinya mariku muhurukia thayo uromwamukira ime-ini ria iguru hamwe na araika aku aiko hari undu ungigiria akinye kuri we muthamaki mwega twakuhoya na twaguthaitha kiroko kia umuthi umuhere niguo mwamukire moko-ini maku twaneana muoyo wa John moko-ini maku kigongona kiama niguo mwamukire wega anyitanira na araika aku aguthathaiye ku iguru na ithwe twatigwo muthamaki mwega muno ciana ciake na family yake mahe kumiriria tomara ika kumatuike akumomereria kahinda-ini gaka gutiri ungihota kumomereria tiga we and so we pray that your grace will be sufficient to his family and friends and Lord we pray that Lord maundu mothe maria monekaga matikana korwo mari matuhu no makorwo mari makugocithia ritwa riaku twakomiti muthenya wa rucio moko-ini maku tugithie kumagaria John tuhe thayo uria utangimenyerekana uria utarie kuri ciana na mutumia na atumia yake muthamaki mwega na arata ake ona muthenya wa rucio ngikagacira na tumuhurukie thayo no tugacokia ngatho awaraniria na ngoro citu tungata ngoro citu ona muno makiria bururi witu wa Kenya twatiganiria mugathe president witu moko-ini maku muhe uge muthamaki mwega niguo hote gutereva bururi uyu na uge uria ukirite ona wa Suleiman ni twacokia ngatho ni twagutia ni tondu wa gutuhe kanya ga gu celebrate muturire wa John Di Matthew twahoya macio manini tugitire no twike wega na ni ritwa-ini ria Jesu twahoya na twetikia amen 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 tugacokia ngatho ni undu wa nyuguka mweshimiwa na kigia ni undu wa guka njogu ni undu wa ukoro tukinyitanira na inyuĩ Ngai wa muoyo murathime